Wow. Oyo atawaiga na moto ukahura. Oyo nĩ mũembe. Na nĩguo twakĩrwo tũthakari itũra rĩrĩ. Na gũkũ nĩkuo twĩtaga Matuka Tutu Gardens. Wow. Na haha tũrĩ na commercial. Ĩrĩa twendia 170,000. Na residential tukendia 150,000. No kũrĩ mũgũri wa cash tukamwenderia 150,000 commercial. Na kũrĩ mũgũri wa cash residential tukamwenderia 130,000. Aranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa 0729 870 822. Ĩyo nĩ Fred Kahũra 0729 870 822 kana 0798 008 008 0798 008 008. Koguo wagũra rĩ ambĩrĩria kũhanda mĩtĩ. Maembe nĩ twahanda. Uguo mũno ahande maembe. Kana mũbariti ũyũ. Kana mũbariti. Mũbariti nĩguo ũyũ. Mũbariti. Mũbariti nĩguo ũyũ. Alright. Ũyũ wĩtagwo mũbariti. Ndũngĩ ũrĩa makĩwĩtaga. Kana nĩgwĩtagwo mũkĩma. Ngwĩciria gwitũ wĩtagwo mũkĩma. Mũkĩma. Wow. We mũbao nĩ wa kĩrĩa? Mũbao nĩ ũrĩ wa maĩ. Mũbao nĩ blue gum. Mũbao nĩ blue. Nyeri na itwa mũbao. Ikarai Nairobi.